Matagoretio ni mutungatiri muthe, my colleague and my friend Moses Kuria Honorable, na athuri itura riri matagoretio ni Migwe kama wa Migwe, Sofiga, ina wakoge na familia yakoge, aini na tangathi aria meguku na ma investor. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitugeithania yoguo no korwo no tiri utana momoka ugwe ni wega kuya guoko tondu ni Ngai ukuhete. Muri ho ni mweka yega muno ni guka kunyitirira mwanake uyu witu twendete koge investor, na ni we kuita investor ni wega tondu Ngai acoka gutua we atigwe. And there is a power of the tongue. Keep calling yourself investor, even if you are not, because you are going to become one in Jesus' name. Oyo niwe wetagwo gathoni wa mucoba na ndaithagiria heho na ndaguraga guoya na gathoni wa mucoba ndacecaga na ndare thito ya guoya. Hallelujah. Wega uria ndona gikaro giki ni wega ingienda kuratha orahunja miciini yanyu mundu haha oroinuka wigwateire the blessings of this place. Ona nine ndegwatira Ngai akurathime koge ni kuririkana maito wanyu. Kirathimo kia fata na kia goro ni kiria kiumanite na muciari. Tathii muthoma ibuku ria Psalms 41 verse 1 to 3. Atanyitagerera yale matari na hinya na inywe muthenya wa oru Ngai ni akamuthara na ni akamuteithia bururi-ini. Wenda guteo koge guku gugoka guguo gwakoge gukito ona Wednesday tanyitirira ucio tari na hinya. Ugo niguo kirikaniro kiugite. Ndi nyina wa ciana nyinge kuria githunguri manjitaga mathi. Ona ungirora githikati kiria ndikirite gitikihano kia mathi. Atiguo. Na ndi maito wa andu aingi muno thiini wa media, thiini wa uini, thiini wa comedy. And I'm very, very truly humbled to see Kajondi Kariuki. Mayanga ino anorire. Niguo tukwiranaga na Bishop. Ngai ni akuigwirire tha Ngai arokurathima. Ni ndakena ni kumuona inyuothe. Riu ndoka kunyitirira mwanake uyu because I believe in him there is a future leader. And this time and season, it is our duty kunyitirira the young people, the Gen Zs, the millennials, so that they can take over from us. Koguo koge ndoka gukukoria kirathimo. Kirathimo kiria wirireire giotongoria Ngai angiona ni kwagereire pokea in Jesus name. Amen. And akena ni kuona kuria Moses ithe dia kwirire kuria githunguri Ngai ni gukuigwirira tha ni arakuigwirire ha gutindaga no uri ngaro ya nego kuhoera ndukamake angikorwo kuria na ni uhe andu akinyaga agateretha thai kuma thenya cio tuku nginya thaa thita na Ngai aramuigwira tha urio hana uguo hana aramuhe ha gutindaga ona ni ukuheo in Jesus name. Kuria ndia kuigwira tha muno by the way. First of all, wa mbere ukire tu ndukarie wambe urie musara mwaka umwe Ngai ni moko muhoera Ngai amuteithie tu akire mwaka uyu. Riu tuikarite haha yake no anjatire mayanga yona kabaita angiathire na ku mayanga yona kabaita arugamite gatundu ni misa andu aya niguo aranjira haha. Ngai akuhe grace ma tau he ndi akuonire nyire wikarite next hage na giti empty Mura muonire murona gothio wake hana te expression ndira hoya Ngai ndakuona TV ni madoiga Ngai teithia kuria wito madakae gotuhoko enyere wakinya tha inya cio tuku ndirona ga tweet ka X karandiko ka message X ine ndoiga ati ndira mundu turare nake tongwirire riu nie ndoka guku gatundu gukuhoera kuria Ngai akuhe grace ma ukire mwaka uyu tukarie kuria witu ma ukire ki na waigua magerio makwaria ukagera githunguri ngakunengera gikombe kia yoga tima ya Ngai ukanyuo gakira mwaka uthire no akire
weterendo gucigwa. But we are happy for you. Garoya. Dokamake. There is God of seasons. The season for Kogi and family has arrived. That is where we are here to celebrate. Your season is coming, my brother. Tararagai. Kerumi ne modo wehokaga mundu wathi. Tono akuhenie. Na akuhenie baranginyo andu makionaga. No Ngai ndakuhenagia. For he is the Lord who lies not. He is not a man that he can lie. That is the Bible. Wehoke Ngai, my brother. Ni sorry muno ageni aria moka kuma kuria kungi ithu turi Kiambu na ni sorry agiko mukumete Nairobi mwagerera bara ya turuturu ya Mau Road. Mwamiona? Ni njega? Ida tijoru. MCA witu gaka ni uthondekete na ni ugeretie. Bravo my brother. Iyo ya Mau necio citumaga gathoni wa mucoba guruke arie getia kirege gitu tondu barabara ici cia Mau ni twahetwo bia na ndari vice chair wa committee ya bia hindi wengi hindi ya Uhuru na ni twahetwo bia cia kuigana cia kurikia Mau. Lakini kuna watu waliingia hapo ndani makiona taarifa bana muno matwikite kana twikite tukiheo Mau magitutunya bia citu cia Mau mekagira budget ine makaria roketi magekira makaria roketi nikio itange mahethayo dematindeke kana ngire dematindeke ucio niguo wira wakwa na maria twikirira bia cia kahua cia coffee cherry fund magacoka maikaranga magathambia na marua riu bara icio ni ciatiganirio ndagekeno riu kiria mahandite riu ni haro maturanie Mount Kenya East na West anga marenda makingpin tukuria kana tuikie ikombe tukaria December. Ithu tutirenda kumenya no kingpin. Ithu turenda kumenya kana aremi ya macani ni mararihwo wega. Katiguo ii. Turenda kumenya kana ciana citu cia university ni irathie university na ikaheo scholarship na magathoma. Na ndaria uru mujere ndaria uru. Ni sawa. Thie na mbere. Ni ngakira riria bara ici cia Mau ikarikio nginya gwakwa Githunguri. Ngakira riria ngaigua murimi wa kahua ni ariho kirege giake atekuhenio. Ngakira riria ngona mwana wa Mount Kenya athi kwa kibande ni aranegerwo in 3 weeks like the other areas of this country. Ngakira riria ngaigua ciana citu cia Mount Kenya ni irathi university na ni iraheo scholarship ta ciana iria ingi. Ni muigua ndoiga? Na ndigwaga guo na ndigwaga. Na we kuria tondu ni ndiraiguire ni urahirwo wira wa advisor. Ni madira kuiguira tha tondu wa gutarwo eha. Wiro kire na guo wa gutarwo ri ni muramuona nikio ndirera kuria witu ri acarie strategy ya gweka atia. God help me to keep quiet. Na kuria ndukemene ko state house yo ri kuguthiete kuheo wira wa gutara na maga guthikiriria weria irio rucine na ranji na hwaini no kume na ugaturehagira muhothi weterere mwaka uyu uthire tuinamirire mwaka uyu ungi umire uri utwire urenda katiguo aure ndacira uru ida ndari sawa na nywire ithe mutirakionire uria guthiete ni ndamwirire kama mweru ni iraga riu kama ure mwatengereire mweru airete si taterio cio twahunjirio haha wa cotton ringi mwikunya moni inyue andu akirima mwikunya moni ringi kurio yatoraga tuthaithaga hindi ya campaign agatwira tigai guthii uhiki wene na Mercedes muingire ciene na ninyue murathie kuhikio agitwira tuingire tukari twitu na twitu pro box twitwari othoni tutikana nyararwo tukiaga gukuigwa wekuria hindi werutanirie na kamageta gwa sisi kwa sisi gageta wate sisi kwa kwao hata wate chama cha kasi nyarutanirie muno kuria na tukiaga gukuigwa no riu ni turekunya ki moni Ngai amurathime ndi mwendete muno ari othe twanaruta wira na inyue mugatugira mugatherema ihoya riakwa nie ndita maito wanyu ni ati munyite angi na omumonie wira na mumathomithie makure ta inyue Ngai aromurathima kogi Ngai arokwambararia
na guturie na igongona riri rĩa kuhena muthuri ũrandirikanagia ũhoro harĩa rĩ mũno wĩtagwo Kamau wa Mĩigwi ũrĩa wĩ harĩa nĩanjĩrĩte maũndũ maingĩ maku mũno akanjikĩria tũbica akanjĩra kamwana gaka rera maitũ na nĩ ũndũ wa ihoya rĩu rĩ ndetĩkĩra nĩngũkũrera gĩciaca. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩtĩo kĩa gũkorwo ndĩ gũkũ Gatũndũ njĩtĩkĩria ndĩnyihie mũno njĩte the one and only advisor to ũrĩa ũteragwo. Athoni ingiga gukora iguru no maandamano kwetu. Wewe kuona Ngai na maitho. Niona my brother, my young brother, Bwana Kogi, Bishop wako, Bishop JJ, Bishop Muthee, my friend Reverend Mwangi Zakayo, ndego huko ndono mahujie, Dikoni Dama. Agani othe Akogi na raka Akogi na ndio gũkũ gwitũ Karagi na Mũndoro Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe ageithie ũguo. Asante sana ndakena mũno Kogi, I'm very proud of you na njokere ũguo Karagũ akugĩte tigwa gũthitwo Kogi ka tigwo ya ndeto na tũtirĩ andũ a indo tiga ngaruya. Tugete ũguo gũkũ na Kogi no nĩ ishara ya kuga andũ aya othe nĩ makwendete kana itigo ya ndeto. Ni yakwa, I'm very very proud of you. Leta mũndũ onete rũgendo rwaku ona kwĩ arũgamĩte gĩthurano gĩa 2017 rita rĩa mbere MCA na Sofika ainũkire nĩho na njuge Karagũ nĩ njugire Karagũ ndamũthaitha reke Sofika arie tondũ itũra rĩrĩ Sofika harĩa Akogi nĩwe father figure wa andũ aya nona makĩfika na gũkũ no manyitaga kamacokanĩrĩria othe. Rĩrĩa Akogi arũgamire kura ciake ya kũigana ngĩmũhe wĩra wa Uwezo chairman wa Uwezo na kuma hau rĩrĩa aimire matũra agĩthiĩ agĩtuĩka wa kumagara ngĩigua ndĩ very proud. Na nyina Akogi ũka haha tafadhali tondũ he ũndũ ũmwe twĩnaguo in common na nyina wa Akogi kathire kũmũtu oero gũkũ nĩagũka tondũ niĩ na mamu wa Akogi no ithuĩ tũĩ Kogi atanahonoka na honoka mĩena yerĩ koguo nĩndamenya karũgendo kau Kogi ona nĩũĩ hata wewe unajua nĩwamenya maitũ nĩageretie mũno na nĩwamenya nĩtũgeretie mũno twĩna maitũ. But I want to tell you something, I'm very proud of you. Kwa nĩ ũndũ wa gĩko kĩu weka gĩa gwakĩra mamu wanyu nĩmũkuona gũkũ gwitũ ũrĩa kũhana. Sofika nĩ ũyũ ũgakahora nĩ nguonaga haha ũguo gwitũ kũhana ũguo ona nĩ nguonete tai andũ makĩharũrũka haha ngona ndera mũndũ haha mũndũ nĩ waguo tondũ nĩguo gũkũhana. Gacoka ngĩenda kũgũa ndarikana agũime haha ndona ngarugia ndona harũ n'ũrĩa ana mũcoka ngwĩraga atĩrĩrĩ ona kuonaga kaĩrĩrĩ ũhoro ũharũkĩte harĩa rĩ ũcokĩnyitithania bũrũri. Mamũgemia gũkũ tiguo kũrugũkĩra kũrĩa Karagũ aimĩte atanatuĩka wa gũkũ. Andũ arĩa matoĩ kũrĩa Karagũ aimĩte nĩkĩo twamũheire ũikaro gũkũ gwitũ kũrĩa kwao mwena wa Mathioya na hau rũgongo kwa Ngoni wa Thũita Kathima handũ hothe hena kĩoro kũrĩa kwa Karagũ tiga mũrona gũkũ gwitũ kũhana handũ hothe he kĩoro kĩa irima
ndari ga gotene muno niki gitumaga haria hothe hena kioro kuria mathiwa na kangima ni hahanda gomite ndathire kuo ngirwo ati turu cioro ci kuria kienda waruka na thipindi nyuko ndirikira mugia gukuhoria thipindi na karago rocio no athipindi zetu niguo kuhana no uguo nikuo gwitu manu matura maitu na njuge wira wama uguo wa Mucomba uta mutongoria ndari mumbunge guku for 10 years na ni undu wa kawaida komisia andu guku ndakena muno na mukuru asante sana na ndamenya murugendo ria mutwarite na kogi ukahaha ngamanya iro tiramenya we ero tinae tuwe asa totio koguo ngai gutire ngai na ndakena muno ni kogi asa ndikiriganirwo na atumite no anyita na mwanake tucokerie ngai ngatho tutaigana ni twa nawe no twamuria kana honoka nekate na honoka na nyumba ĩyo ndikanorekereria thitima ciekuo koguo no gĩtĩtarĩ na niĩ ngũgũtigĩra gĩtĩ gĩa ciringi 50,000 ta ũguo nĩũndũ wa karugarĩ gakinyĩte na kũũra asanti sana koguo andũ aitũ nĩtũkwenda kwaria mũno no kuga tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra na tũthiĩ na mbere na kwendana Bishop tũkanogio nĩ andũ aya tũthiĩ na mbere na kũmahunjĩria no na tũrekana na wa Mucomba na mũtikae kuga nĩ kanitha tũrahũra hena watho ũrathugundwo wa kũlimit yani kũcontrol wa makanitha tũtigacokia ũhoro wa Shakahola kana he mũndũ ũrakenagĩra ũhoro wa Shakahola na nĩ ndaigua ũhoro ũcio watho ũcio nĩ ndĩrona hata ũkĩhutia kanitha na ndaiga ndikũ-support no rĩrĩa JJ agweta ũhoro wa nyondo ndacenjia meciria ndora he handũ watho ũcio hihi ũngĩthiĩ wĩke atĩ no gwagwetana ngũcokerie ngatho maũndũ maya mawĩra mamwe tũrutaga ta mau manyu na maitũ ũngĩka nĩgetha ũganwo kana nĩgetha ũcokerio ngatho andũ ngiuma toro katiguo nĩ watwĩra ũhoro wa mũthigari no mĩcinga ithuĩ no kĩnyamũ kĩrĩa gĩa kĩmari ona inyuĩ ahunjia at least gwitũ gathoreki kwa mũbea nĩtũthikaga ahunjia kanitha-inĩ no harĩa ha priesthood hatirĩ nginya handũ ha kaburi koguo Ngai no arĩetha kaũndũ karĩa andũ aya magagũcokeria ngatho na magũcokeria ngatho wĩkĩ wĩ muoyo no ũtige gũtũtica nawe tarĩu gũtinda ũgĩtwĩta tĩri na Bishop aratwĩra tũnyite tĩri nginya mũtumia we haha wa Kĩrĩnyaga nginya atwĩta akui tũreciria rĩu gũthiĩ tũragĩthiĩ tũranyita tĩri no nĩ mũrata wakwa na nĩaheragwo don't try this at home arĩa mũtoĩ Bishop nĩ warika rĩakwa koguo he maũndũ tũkĩranaga ũguo mũno ndamenya aingĩ haha mũrĩ arata a Kogi na arata a Bishop nginya Mankush ona niĩ ngwĩtĩkania nawe rũciũ ti Sunday koguo ũnyoneka nĩtwauma haha ũguo ndũgacambithie rĩtwa koguo maũndũ maya mothe tũtũnyitani ngwenda kwenda kaũndũ kanini ndamenya haha hena andũ a gũkũ gwitũ mũciĩ na wa Mucomba nĩ wagweta ũhoro wa bara cia Mau as a matter of fact wa Mucomba bara ici cia Mau cia kuma kũrĩa kwanyu kũringa gũkũ gwitũ citiarĩ ithabu-inĩ na nĩ kũririkana rĩrĩa twathimaga bara ya Mau na Kamau wa Mĩgwi haha nĩ mũira wakwa hena engineer wa kwanyu etagwo Gakũrũ na Mĩgwi ũyũ tũgĩũkĩra mũthenya ũmwe tũgĩthiĩ ngĩũkĩria Kagwarendia ũrĩa warĩ ho mbere yaku ndamũkĩririe toro tũgathiĩ mĩbara na kũhĩga nĩ kwega tondũ ngĩra Kagwarendia bara ya kuma tĩri mũtune ũkahaha nginya haha yũmĩte haha Mĩgwi Gathũgũ Gĩchogoco na no ĩringĩte haha ĩgathiĩ nginya kũrĩa gaitĩte ĩkaringa ũguo Mĩgwi nĩ ũraririkana andũ a Kenya manjĩraga gũkũ gũtiarĩ kwa Mau
ati bara na ni ngimera mikirei haha ri ona ko hatiagera ko ni mau ri ni homo ka guthuguma au no bara ahitukirio na ona kunde miaka igana ati wa mucoka bara yo mathabu-ini na kuria mbere tigwika atia tigukoroka andu itu guku gwitu na mwagera kundu kuingi tiga haha uguo riu uguo nona haha ndenda gwikira kogi karami gaka ni akurino na kurino murajigwo muramenya makinjira ndekira rami haha ati mathikite ati bishop wao na gathunguri ati ni maguthii kumudisturb hari uguo no horo ucio riu tondu twina akurino kuigana haha uguo ndinarata akurino ndina Martini ndina Karangu ningumutuma nigetha mukumwani na akurino guku twari nigetha bara ino twikire rami na gatho niwe kana iradu ni ndari vice chair tukigaya bara ici cigithimo wa kamiti ya barabara na twathie tukihitania na thirikari yari kuo gifutwo no me no ahiro wira wako wa mucoka agikena makoza mathira anake akifutwo kula ujeuri yako kira ndafutitwo nake no kiacokire gika atia na ni geikara thi ndimuri andu itu twendani Martin rari kana tuguka rwimbo rwa bukura rindu na rari kona ndaigire na ngiuga maundu maria maguka guku nori muri uka tokorwo hindi ondu mona maundu mekuraihu kiugo kiria ndaririe haria na no akaiguagira itu ndure wariririe uja no iguaga undu kau ndagweta ukirera biu ni ngora kuga tafadhali tuhoanire na tugwe maru-ini ni undu wa ndaimono iro iracemia Mount Kenya umuthi ni ciugo ciraikanio ni ndanungira twagwika undu soon ni thakame guitĩka na ndirabiru kaundu kau na ni uhoro rathumbura muno bishop tuhoe twike magongona ona kaba murumane itura ni ndikitura numanaga na gutikire ruo wagithoka kindu no tutikae utana thakame sabadari umuthi kuma na mucemanio kule Mathioya mucemanio wa kahua nyanake cigetwo mwena uyu na mwena uyu ungi harwero iro Mathioya umuthi ndaigua kiha kingi muno ati hakinyite handu mugikuyu na mugikuyu maitane thakame tutinaikana thakame Kibaki gĩtĩ-inĩ tutinaikana thakame Uhuru gĩtĩ-inĩ umuthi tinyu mwena mwe gĩtĩ-inĩ na mwenda gũitana thakame. Shame on us ati gukinyite hindi bũrũri mũgima ũcoketie moko na thutha wona mũgĩkũyũ agĩita ũrĩa ũngĩ thakame ya mũico twaikarire ithuĩ wenyewe nĩ ya Ngati na Mau andũ tũmũhoe mũno ĩyo ĩkorwo nĩyo thakame ya mũico ya mũgĩkũyũ gũita thakame ya mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ tũratũita na thakame rĩ ona kũneneha kũu kũrenda kũneneha rĩ tũkĩneneha hau tũita na thakame tafadhali andũ tũ nĩkũmũtũma. Mimi nasema bora msimwage damu. Uzeni ile mnagusa. Bora msimwage. Kaitwa mwa radhi mimi. Asante sana. Kaitwa mhorero wega.